Kareke hiye je tondo toa magata. Turo. Wewa de na duka, akoja metubo gatila wali mogeaku. Wewa mwana wakwa nera giroraya mogata be wakuadie. Mogore, naita wa mogore doge makora na weekendi. Mekirite jini, na menye tokepu na oma menyire na idoli. Wewa one moisi, na yoga kikuya. wewa ne mogodi, Na yoga kaguve. wewa ne pausi, Na yoga kaushe. wewa ne buroka. Na yoga buruke. Na muyerekanio ni wale yosiora na kouko genywe ne moe. Mwire tuyo wanang'ani hagithie rodi. Waigua kigana nĩaranyakire mũgũthũ. Wona wathaka nĩũkũreherwo mũdudu. Chunga. Weluo jie kama dhokongo. Imadho njaga nyathini to pod tin. Omera wetimo richo mag pinyni. Imadho kongo to odi onge chiemo. Jowa. Ibe muyaino langa mundu na unga izaka. Leha kufanana naye ulakora inzira. Ama ulakimirwa ukinyure mukari usahulile mujera. Woi. Ayabo mabo tiga konyele nganya. Okore kingokora na ya kwaganya. Ogosina nenje ni gokora sabosa. Woi. Mana yanu kele kanyena kwanonge. Numete nyumba yena siendo nyinge. Na nyumba ya nyunde ingwa siendo nyinge. Asi. Ndugu yangu usige matendo ya watu. Toshelekana chochote ulicho nacho. Ukifuata ya watu ndugu utaumia. Bure. Thank you. Entago musimo wa Jerry Roberto da kamuno makiri gatukinyirie wega thaa inyanya erina ndagika 15 goko ni kwa Inoro FM moshie watu ginotana good afternoon. How are you doing? Muthenyo wa Wednesday draki hoka we fit 2, 3, 4. ona maguta mahaba amaodo madhigoro anyinyi akini watu munadaganya munasema mafuta iko juu na nimepata traffic munatu cheat. Ora niendereka. Tigana na. Karibu tena sana. Muthenyo wa Wednesday tukoro na moini Ide moire nekole ndonahe na nekole idega mibeko. Memurega kego ndarega kiheto mundu narumia kothi yake. Adume maudu na nekure nduke ukesaria kona wageaja. Waigwa gukigwobu na wetiga kugo tamenya tegeto mikiayo. Waigwa one moisi Na yoga kikuya. waigwa ne mogothi Na yoga kaguve. waigwa ne pausi Na yoga kaushe. waigwa ne buroka. Na yoga buruke. Na muyerekanio ni wale yosiora na kouko genywe ne moe. Adoige mamenyerete kwegerekania. Wanang'ani are more uo kararaba. Na rege gwaku gotire kendo gya kuria we. Kama waritaya na ni hadishaki na wakaritaya mwiganane. Angekaya iga tukirara toro na wakajia ya kwega kwama. Jonia kobaroni ugathi gukomba na ndui wego kari hatea. Jonia gura kari ukagura yaku ukiugaga ndukigie na wagura. Waigwa one moisi Na yoga kikuya. waigwa ne mogothi Na yoga kaguve. waigwa ne pausi Na yoga kaushe. waigwa ne buroka. Na yoga buruke. Na muyerekanio ni wale yosiora na kouko genywe ne moe. We mwanake wanang'ani akinywa ngwai. Tutige kunyarakania ndio matamao kana wiki baba mothe tutiraina muno tondu rende ni tuigirite live renda kwamba kuingira imwe kwa imwe ngunyitio geni toguo ndage kana gwira ni ujitagwo wa macaria nyacire handa wega thaa 10 cia hwaini muthenya wa muthe ka wigi na kugatira ikara wega sina cio kamera ngai ikara ndo mahane ni atia ino ni gawikara wega ni ukeka uguo ihana ta inyuma kwa dia ni ariro Gai, tabe imuhutie nyamo icio tora ingira ihenya Kenya be jigue gite kana effort kamira gureire na katis fulani. Ngere ragiteo. Ngere ragiteo modo.
Hapo. Keyboard. We. Utia keyboard ama wawa. Hapo. Atere star dokirugame star mundu ni arugamaga. Star ito ikarete the ginya tha ici. Headphone iraria. Kwina homa. Na kiugo. Kofiti? Niraria wega? Katogere. Togere star. Iko mundu urathakana mundu roka na bad, full bad. Kofiti? Niko fiti, niko poa. Haya. Nataka nani amalize kufanya mambo yake, afanye mambo yake, sijui anataka aje. Mix, unani mix? Okay. Maliza. Kwara wathi amashare moini? Mimi niko fiti. Uri okuo? Mie ndio okuo. Atigite kidogo. Maudo timol. Mauru ni mega? No gukomisi ground ile. Ground ikuo, no murabisi. Ni kitu ile guku. Kwa inoro. Umepotea sana. Kona. Na hotari. Ndio gucoka. Ndio akuiko hotari. Urare maundu ndiramona maraika ngari. Guhuta very soon. Kereke tuge tutitigo gweterera muno. Imutira githukuma naku, mutikarite uru inyui. Mutihana thani guku. Tikuru no tikwega uguo. Ndirahora natwo ni tunyenje twi hau nyumba tungiite. Kana ndu itarega wira tukanyonia matharau. Kuigata nyumba. Taranyigata nyumba. Karibu tena sana kaide muthikiriria. Yes, muthikiriria Inoro FM ni Geto Macharia Moini. Yes, na ngai kugeithia muno na kwira karibu sana. Na ni akuhiuria show. Yes, twi nawe muthi. Thank you. Yes. Ukena badi yaku. Niko. Yeah. Niko solo. Na wow. Azio mefiti. Mefiti. Tudie. Twende kazi bas. Dukaina ruka nyingi. Niko ina nyingi. One zaka. Kositi. Iko poa sana. Ina nyimbo cia kurira. Twende sana. Moga sware tara Eriro ndamenyore ndakwendete nawe okeni ngaitheru Moga sware tara Eriro ndakwendete nawe okeni ngaitheru. Noma sana. Tamo Macharia Moini ne mocio ne moini abae moru. Ukanerodo ne modo. Wana upcoming. Niko maje taga. Upcoming. Ati. Upcoming mwingine anasubua. Anasubua kama mama yake. Twende tena sana. Moshie wago tora wale modhaga ashiari akuma kwendete nawe okeni ngaitheru ugotikere ondosheri ona wakendilika ndigana korariarioa ndonete kirorero. Patia simu yako ndio niangalie Facebook langu hilo. Ndio juu ya comments mingi. Uyoyo Mika la kuona tena sana MC Big Dance. Karibu tena sana with the crack na thangade. Juliet Washeke anwajiro wa moirore. Komisi mogithika imwathani kama waskanjeri. Juliet Shiwasheke shwa tikere ondosheri ona wakandilika ndigana korariario ndonete kirore nekerorero no sana. Emilio wa Solo Senior tunde sana bro, we are proud of you as Karinyanga King of Mugithi. The wadhu moyato hamwe sana. Jayden Musoka uga penda nyinyi wa Macharia
Juliet Shiwa Sheke, Patu Munga, how are you doing? Okone kwa inono. Twende baba. Shagothu kiondi ota joe derenda hagi. Haku. Joe ndo joe no nienda na kuona. Kakwe yunangando gatomedho kieletwa. Kagoateratwa kagiana muguo mwe. Kagoateratwa kagiana muguo mwe. Mbate toire manene niena gona mainge. Onejiguaga kere andigetia. Onandoka ngainaga ndoka koria kioria. Kekeno keo kere andetigeiria. Que uno keo kere andetigeiria. Facebook wanateta sauti iko hivyo ama inakaa hivyo ama mono inaenda hivyo. Tuongeze hapa ama hapa hivyo. Atondane ira kanitha ine joketa gushera. Eriri kananda ugeiro ange mithano. Erogo diena jera na rero urukita. Teoragia shioria tona nao koigotia. Teoragia shioria tona nao koigotia. Mbate teire manana niena gona mainge. Onejiguaga hakere andigetia. Nandoka ngainaga ndoka koria kioria. Kekeno keo kere andetigeiria. Que uno keo kere andetigeiria. Mary Mwangi na kuona sana. Modo wetagwa Borokarigi na kuona tena sana. Sharema ino rauga gogo wakanirae. Willie Armstrong tushare kushare. Arode maransia ni odreda kurora dhaisi. Kama umeshare, I will really appreciate. Let me check the shares. 12 shares. Wacha nione ni akina nani. Akorowe tekerago beidhaguria wendo. Chomboka shiare shiorera muiyoroyo. Shwa. Diagere ine kerende keroleire. Ashegere ine no itoiluere. Ashegere ine no itoiluere. Mbate toire manene niena gona mainge. Onejiguaga hakere andigetia. Onandoka ngainaga ndoka koria kiuri. Que uno keo kere andetigeiria. Ake uno keo kere andetigeiria. Bas. Ane arega. Mdibra Newton, thank you nido wango share. Jimmy Kanyina kuona tena sana. Asante tena sana nido wakora wemeta hapo ine modo wetagwa James Kijimi. Banjao, thank you for the share. Ano wajiro nido wango share. Thank you so much. God bless you. Twende sana mbio. Twende. Wendoni ono tangetarere katike ono yabe bangera. Emo bango wakaiwe mwene gotikere ongeke garura. Joe nyinga koreana ke. Eike tutatorania. Na kaiya koe matuko maige dhayo gekeno no gasheru. Na kaiya koe matuko maige dhayo gekeno no gasheru. Doris, Doris Candy, how are you doing? Kirinyaga Road Kwaro wati ya mimi Mr. Man Babanjang na kuona tena sana Mike Njoki, how are you doing? Na kuona tena sana Shane Mwangi. Na kuona tena sana President Joki, thank you. Tena sana mudo chako Smart Gun Share. Toye baba. Oina lyrics. Nguenda tena karo yako yothe ni ati ongienda ngwikire okene. Ikeke uotoira werire iria ni kabani ndure jethaga. Joe nyinga koreana ke. Ike tutatorania. Akai akoe matuko maige thayo gekeno no gashiru. Akai akoe matuko maige thayo gekeno no gashiru.
Linet Wanja na kuona tena sana. Karibu Recho Jenga. Mwagi wa Masharia. Koravi pia. Na kuona tena sana. Ani wajiro oko igwagwa. Oko igwagwa. Akore nyimbo wenda tagothaka wera-inĩ onyora mũthenya iciguanga ngathoka kĩongo nĩ gũkũmici ndoka ihenya John ngakore anake ngĩngĩoya tũtatarania na Ngai akoe matuko maingĩ thayũ gĩkeno no gaceru na Ngai akoe matuko maingĩ thayũ gĩkeno no gaceru ĩkau kanyu Watago kamo mau sana ni strong na jenga na kuona tena sana msibi dance na kuona tena sana Rita painted a kind Tagi mwana makeria Shane Mwangi Twende Mwendone moru Chwa Ando ithekaga Wana morimo Ya moru wa muthandoko Unge kuingera Kwiyora yeire mai Ukamenyeka Ate wewe na wendo Uithaganeke Ate wene unyenda Ndakorora maitho Maiorete wendo nige Tungeshemania Utindagogegete Nigutukanirwo Nikugiyone wendo Hey Hey Umeivana hawa watu wakupatie kazi bwana Ukinya gukira mwana rwimbo Rada toho Tire dosara dinana Ozi ore Jina Mwangi Na Ririkana rĩrĩa Wandĩkĩtwo wĩra Wakwendia nyama Nĩ njoĩ ũrĩa wa Macharia Ndarĩ customer Wakuwa mũthenya Ũkĩndinangĩria Watinangagia ciara ngũri Ũithaganĩke Ate wene unyenda Tell me Ndakorora maitho Maiorete wendo nige Tungeshemania Utinagogegete Nigutukanirwo Nikugio niwe Hawa sana Estaduna kuona tena sana Masi Kamande Young Flex sana kuona tena sana Peter Mwaz na kuona tena sana Iko mono sound iko hivyo Leo iko hivyo Mutasikizia TikTok Alekakeru ndakautia Maendia mbio korea Na uwe wega tongetigana Twaranĩire koshi mureo Wanjereire kiumĩra wĩra-inĩ Ngacuka thiteji yako wanyu Njoke ngũiyĩre tũgatũranie ndarie Nĩnjũĩ wega ndogo mũnyendi Iĩtaragwo na makinya Thũre ngoma na ngoro yothe Ũciange gĩkoro kũingĩrĩire Kana gatonyerera ciari yaku Makona ti wega tũikanie No atũmenie ndĩrute muoyo rĩu Ndarie Nejoya mutumia wangu ito Nejoya mutumia wangu ito Nejoya mutumia wangu ito Nejoya mutumia wangu ito Etire dikage na mundo Morangi Ciararaga gethie no tuko Onda ibeka kagoshe kimburia Onage kono wacereta kwanyu Wetondoreka thumu mororo Ona ndamenya ithuĩ tũkwĩhumbe mwĩrĩ As Hey ihenya hanini kidogo
Karisi amati ni majano timuraina. Nana mosana ae sitie tomarera jarondo kama dikereria. Nana mosana ae sitie tomarera jarondo kama dikereria. Julia Woda anakuona tena sana. Jerry Wakara ninakuona tena sana. Mwagi wa Mashari nakuona. Aya. Mama wage kabura kwa wate dadi how are you? Maona ya kwenda kwa ogokea tomarera jarondo kama dikereria. Maona ya kwenda kwa ogokea tomarera jarondo kama dikereria mami. Auna imbafiti au siletewe kitu na mutu. Adhiye na kore madhiye. Madhiye. Adamosene sidwa nyinyi pepo. Kamera rege, mera rege. Nana wasana ae sitie tomarera jarondo kama dikereria. Nana wasana ae sitie tomarera jarondo kama dikereria. Ogo. Wakra. Tareke. Tondoneke. Ege goto mae mawako Ojera ndoko nyanda Natire na getomi na wakiroki Ina ueto ndanire endere Wando wale bata Etigare uashajiri Eno getueka wambesha Walera gokaeta na nyoko wako Igando kandiga Okenjora kiende kengede No kejiga nani anakeawe Nira eterio keninga Idero ria wendo Nira eterio keninga Idero ria wendo Runya dawa uo amasaria Uneko soka uirine Ukando kakireraga Urendu manyi Kingoyo ireketia gotura Gesheria ngumo Nyagito aguthikiria kana wainuke Ukando kakireraga Urendu manyi Kingoyo ireketia gothira Getura ngumo Wandera kainda kawaira tu Oyo akuwega Donga korona indora yero Kamara tadiwa Shoka korora thutha Nenda ukiri yonge Shoka korora thutha Nenda ikiri yonge Tutigane na ruo Hau ni haria nguhagirira twikira butigana na ruo Na ngoma Inuka Ngoyo kakirera gai Urendu manyinge Ngoyo ireketie gothura Getura ngumo Noga korone wandora yero Orogwa kaindo Kiona gekeno cia maratathi Kore oigoro Geshoka korora thutha Nenda wikiri yonge Geshoka korora thutha Nenda huriri yonge wa tenga Tuana sana mboga wake kabura nimekumiss. Unapotea sana wewe. Baba ni bure sana. Tuana woi mwendo wako tiga gothie woi mae anesoka nyomba twaria twashuga ingere switi sikogune omenya ati ore wako Sarafina wako koro weno nekasho nienda kohe omenya rango igete koro theinie ega ina tunde ariogora nerio omenya no wenyendete Sarafina wa mami sai kamondo kare di kare wendo agakorire ni toni na niko leta asoka gato yabia kware kayo tonda toire kosianko switi chwa isira toma umengoro ndari tangego asho matana gakona ndomandaina ayo mange kanero down for ito koro weno nekasho nienda koe omenya rango igete koro theinie eka ina tunde ariogora nerio ate nowe tunyendete Sarafina wakwa ate masari araina wegata
wena ki waka Saya atekoroni eneniwa Sarafinae kianda motewa wendo ndewa yagemae onario aria mosene ya oshinae makamaka kuona tuli wa evangelini kono wendo nekasho nienda koe omenyere ngoigete nkora theinie ekainda tunde aliongora nerioe ate nowe tunyendete Sarafina wakwa Etagwa Macharia Moini all the way from Kirinyaga County. Riwa maito menya indo ciaku no ugore kure kwa Citizen Duka no thie na waingira kuona ugore indo iria ciothe ukwenda kwigurira because girira batara gwika no kwaraniria na makurehere nginya gwaku murango-ini na no thie kure kwa citizenduka.com kana uhuthire app ya Citizen Duka no ndure motho muno makiria ni kwaria na kugerera WhatsApp number ya 0710 487 orero nginya kuri uri jokerere 0710 487 urehero nginya haria ore Citizen Duka tukagane your home of discount roshire muthenya wa Thursday rozio tuwena makai goko studio makai na dozi ndari nawe negoendete maringoni andini mama ngorine yakwa niore mugondae noyore magonego akautura itura uwe oete kauli ore mwene ongo auragero kaigua mtenja atura uwe oete kauli ore mwene ongo auragero kaigua mtenja oi Julia Wandaya Oto posteri ayo Otika ire vega King Pianist na kuona Smart Girl Nja Wando yone miaka karunda Ojera gangoja ngonja Wakwani enene magerae Wakungwa nani okogearia Oye turaue oete kauli ore mwene ongo Auragera kaigua mtenja Ituraue oete kauli ore mwene ongo Auragera kaigua mtenja Wamutua Kajira na kuona tena sana Recho Jenga Opo nikuwa kwaba Bobo Danta Drama ikinjoki Wamutua Kajairo Shane Mwangi na kuona tena sana nyinyi wote Niki upcoming Upcoming da ota kuina atare na drama Mbonge viendo sina vendari Akua ina ikaire de Endo kare kanyinia ne aikie Kie ago nambashi adimo Oye turaue oete Kauli ore mwene ongo kauragero kaigua mtenja Ituraue oete kauli ore mwene ongo kauragero kaigua mtenja wanambari Mose wabiwe mwana wa Mombasa Peter Moss asante Noma tena sana Upcoming na menyenete drama Nisithia twa Ewe goko Atukaneirwo tabo Ni charubata Seni ajarana Ijibodi Nengonda tekendo wako Jarubata Seni ajarana Ijibodi Nengonda tekendo wako Faith wa Mola Mamake Jayden Jemo wake na noiwa keraina kwaja playlist yako angima Ukafeti playlist ya mazalia yote Dangisha inima uzaina Notari dogo ni makia Ngoranako Akunesi guidhaniria Natoge tuwaitu Alina toko na nanao Kireita kenda Egakora muronga metania Na mwana kearea Omosiareire mwana ucio waku Na mwana kearea Omosiareire mwana ucio waku Jarubata Seni ajarana Sweetie Bondi Nengondete kendo wako Jarubata Seni ajarana Sweetie Bondi Nengondete kendo wako
Stadugu wanilete Neronio kana wena modo Bobo Dante ana motumia na siana igato Shari Moiga upcoming yako sawa sana Manosioku nakorosiana ile konyue mnyaga tewe niga ile ngai yango kuania mwania weto maito soso ene indicator yawendo niye ngoruteire ene indicator yawendo niye ngoruteire jarumata seni ajarana sweet bondi nengwenda takendo wako jarumata seni ajarana sweet body nengwenda takendo wako sweet bondi nakupenda kitu wangu we George Wakarajara kura mwinira mwendo Veronica Tuna sana dhangi ya dakika 44 huko ni kwa Inoro Moshi watu kidogo tana tabarra dhaka muno yako ihoria Lago joy wa mashari na tuna mashari ya moini all the way from Kirinyaga County Ure wothe rato thikiria we matatu ine we duthi ine we thoko we thibitare we biashara ine yako we love you Joyce Wereria toarie Madundu matioraga Ure athire nekolea joy Ewe ateti kwenda waka Joyce Wereria toarie Madundu matioraga Ure athire nekolea joy Ewe ateti kwenda waka Newenda watomi Adukia bateria Abateria Joyce Oyo Oh ni Ni amara kwa bateria Regeo Ui gay mwa bateria vio Vea nekana vio Rede sawa Joyce Wereria toarie Madundu matioraga Ure athire nekolea joy Ewe ateti kwenda gwakwa Newenda watomire Niye ngotware gwakwa Joyce Wereria toarie Madundu matioraga Ure athire nekolea joy Naranga Ogo Ngwa diso Kai Aneoe Mwerero mogonda Oranaga nekinyae Yoko kamenya nake Atene wa ikirawa joe Nangado nandingeri go Joyce Nandingianga gathenge Kangere oni arata Neoe Mwerero mogonda Oranaga nekinyae Yoko kamenya nake Atene wa ikirawa joe Ngwa diso Waizo kia kwa diso Nigwa wana Wa mobe Kai Joyce Wereria toarie Madundu matioraga Ure athire nekolea Joyce Nangado nekari go Joyce Ore angera siari Joyce Wereria toarie Madundu matioraga Ure athire nekolea Nitwabatagira bado Tigai nitwabatagira bado Abateria Netawana Apo Aitiguo Etiweo Ineo Ni magufuto Ato ituka inakira vu Urenda tucokeri Tuthie thaici Eni Joyce Wereria toari Madundu matioraga Ure athire nekolea Joyce Ne abatereo Dage abatera Ni urimo Baba taburo Tuthie Joyce Wereria twaria Madundu matioraga Ure athire nekolea Nangado nekari go Joyce Ore angera siari Mamenya toire gwakwa Joyce Wereria twaria Madundu matioraga Ure athire nekolea Nyuire muno kuma datiga dasi Asa ndirakunda muno no karirio karagata Tukia pasira kai wana atia Au ni hara ngui arekia maiki uinuke Nigwenda koma Atwa mashari one side
Wamesharia one side. Dedikari obo. Na kuona sana Liz Queen Julie she was checking smart girl nje. Mretaka Susan wange shina kuona tena sana. Geshaga Kadri na kuona tena sana, what you doing? Try Mike Njoki, hi mommy, how are you doing? Nitakutafuta tu huku Kenya. Najua ni Amia kakati amanyane ngwenda utiga gothimagira wendo na kaihuri yonyina gya Sunday atata mwana wandigo anatare wenda ciareirwo nyamaragia. Luziana nakuona tena sana, Jose Warrior nakuona tena. Amasaje ni nyua bagi. Ukanye delia. Utigara moyo, emago tigara. Moyo. Anio. Neto kumawashi arondole wariko idaro one mwana katiganie. Mami wanyu nembo mina kadho taguo. Eriro ke onoko ine dole idaro nekeo. Asante. Nikubaya leo nikubaya. Jerry wa Karane. Yene kugapu maitama igara nyana nego ke igwande madara ndakanori ane. Yona gata mena gatondo dire. Ukariganero monye dikira punezara. Usokarege. Yene kugapu maitama igara kyanya nego ke igwande madara ndakanori ane. Yona gata mena gatondo Ndorembasa. Yokariganero monye dikira punezara. Gesora no bokomire. Ezara. Okinya zabi. Dia konye no tukire mumemerekia. Onoge koma. Siamo imokoraga. Toro. Ke come vio dadi. Enonoka agege kere kanero ate wananda ono kanyo gatweka wako. Nono tobira tokande kanera gosifu. Noge dawa karoro kawana na wado. Maitaduma wega itanda imade duda aniko jera tega inearera itana ikaniana kyatweka akanida ajarageria nathia mitage igwane yange. Okena giore ogaranye kosiene ne ore nyitwo we kwambie kuhurira thimu zitaravira akenyitsetwo muno nake tukare tura finish kumalo tikwega tukurekia urekia tu finish kenda wana gokira gariri kanaruse ndo wako uria twendanete wagerera rurigi kugoro-ine mundo ruse koimerera dirisa niguo ndoka ngagucia rurigi ciarito matikamenya wendo na mamenya ndo igirira riu ruse ndurenda kunyona wokera shamara ategiria naciora necio wendo wito ona iti cia rugongo rwakwanyu wito mocie twakinyaga ciohera unyitete njohero na nie cianda werirotia mwendo nĩ tũringĩrĩri tũrĩa tũthũire kuona ndũ mendanĩte nĩguo menena nĩguo wanyendete mũndũ aruse ngaikania waika maendi uko ni kwa bae tũkijirai najua kwa bae hivi sijajua bado ate mwendo atoe ongekiaga kuika utora konju mwendo wa mwirite nyukei gondikagia muka ni masharie gotora ndembashara nigo kiuga tohikinde watoinge na gotire ndeziragia kuikia chikaraga mwendo ngwetereire ngionekana wagarũrũka ngo nĩwĩtirio mwendo Veronica mũno tũtigĩrĩre kamũgwanja nĩ thaa 8:53
Asante. Kuna wale manager Martino Ametambo. Kuna wa Facebook, thank you for the shares. We love you. I love you so much. Thank you. Niambie kama inakubamba. Weka fire emoji kama mbaya. Sha. Cristiano siako atumane ninagaveri. Ngomwera kone mami wanyatora. Motigaga kochora giasiria shiaka. Ondarera moriga gonekege tomi. Nyendarera moriga gonekege tomi. Wokera. Koigwa. Mami wanyu ekwereire no yasumbukia wethogore ya mothe mwaka wa naitavo ira kware ng'aragu mwaka wa naitavo kimotiga morea nini morea mahatha kimotiga morea nini morea mahatha Etemo masharia moini ni moto si moto ni fire si fire no matana sana Koko ni kwa Inoro, Mogithi, kwa Wednesday, Artist of the Week, Joyce Waja, Idris Wagash. Otogeragi ya komera tuina shana toro, magaragi netare pugutora geria, natakinya motito wetagondorere, Giomotei nena magethi na maitogu, Giomotei nena magethi na maitogu. Recho janga na kuona mwalimu comedian. Ai mumetuma fire emoji mingi. Ai mumesema leo masharia ni fire. Wede muko na modo wa kigeria kuganya finyevu masharia mukamwira koma kabisa. Kama kabisa dwe. Wakarare. Mnataka kuwa talent. Maana kukuvuja moko leo. Maoi. Orere dakinya iti. Nakwenda bara kidogo. Nakwenda bara kidogo. Karibu akagwire toni nyine. Toni wa mananda. Ndakorone. Ndia akenda ireke. Wape. Ani karibu. Atenjeri kaire tugakokuona. Karone na goshiara. Rola onene karotani. Etware kokana nieri ni tainai. Utia wega. Ndo utia wigone agotuma. Natikorora mwendo arini ye maendi negonduka dukone wendo Oigana igore botoni yangu irohure niyo ikuhura Zingere baba banadia Eda usaina Atire wanaga joka kwanyu Kwa sumbe na sukari Timaitokora gondometa Chokaga kwa guna gwanguo na toina Utia wega Ndo utia wigore gotuma Natikorora mwendo ini ya maendi Nego thukio ne wendo No negwani Ria wonaga ngioka kwanyu Oya sumbe na sukari Timamia kora ngondometa Ndokaga kwanyu negwo nguo na toina Utia wega Ndo utia wigore gotuma Natikorora mwendo arini ye maendi Nego thukwa ne wendo Tuende sana Kenyigire rege Facebook live Niangalia mtu 2-3 before saa 9 Agikora we mara na onyadekire ujira wa masharia tuko tunde tena Utia wega Ndo utia wigore gotuma Atikorora mwendo arini ye maendi Nego thukio ne wendo Mwalimu comedian Kererembe huyu moto wachana na yeye moto wa kuotea mbali Sheni Mwangi na kuona tena sana Smart Girl Just adu na kuona tena sana Thank you Nidwa Comment yangu Luciana Thank you Lucy Joyce Waja Rua
Utandone wathira koraya nangaigua ne waikira nangaigua waikirio ne muthungu airetu mugatwo ni oro kugia ngothi njaro tigotonga mbeca nĩ Ngai oeanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigira gũtuĩka wene ti kuga tũtingĩhutania ngeithitiũrogi ndiagĩtaka wega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nena tũira oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnio itarĩ koraya nangaigua ne wai enire utondo ne wathira koraya nangaigua ne wai kira nangaigua wai kirio ne muthungu airetu mugatwo ni oro kugia ngothi njaro tigotonga mbeca nĩ Ngai oeanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigira gũtuĩka wene ti kuga tũtingĩhutania ngeithitiũrogi ndikiaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nenda tũira oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnio itarĩ rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnio itarĩ nĩ mbeca baba mbeca mũkononi Ngai atũrathime thũkũma Ngai arathimaga wĩrathimĩte yakorire wacio mũgũnda citingĩgũkora we ndũrĩ wacio wĩtagwo Macharia iga ngoma twendanire tũrĩa ninine cukuru ũrĩa twatecaga airetu manjĩraga ndainũka ngũgeithia ngarigwo ngwĩka atĩa tondũ moe tũikaraga nawe matioete no tũtigane ũiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩ ndĩũragia ũiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩ ndĩũragia gũtuĩka wene ti kuga tũtingĩhutania ngeithitiũrogi ndikiaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nenda tũira oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnio itarĩ rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnio itarĩ nataka kulia rĩu nĩ ngũrĩra naoriai mũgũthũma thũhũrwo 1 2 3 kamaga we kai manginya nä rå gire na ndagä ka ä mwe nä thake tå thikire mohoro na baba Njoroge mathaa å ramenyithio nä Inoro FM twä haha nä guo tå kåmenyithio å rä a kå rathiä na mbere gå kå bå rå ri-inä na nja wa bå rå ri tå gå canjamå re na tå kå nore meciria maku kå gerera tabarĩra-inĩ citå itiganä te Inoro FM nä itaä rä ro rä å menyo na å gä ceceni hakuhĩ nao na kae må gä nä må tare Inoro FM Inoro mä araho thaa kenda cia mä araho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ ũrutĩte mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano ya mũingĩ bũrũri-inĩ wona thirikari ya gũthĩngĩcĩra thogora wa igũrũ wa maguta ndũmĩrĩri-inĩ yao ya hamwe ĩrĩa thometwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mũng'ethanĩro ũrutĩte mũkana wa ndukũ mũgwanja ciũkĩte na rungu rwa ndukũ icio mũng'ethanĩro ũrenda mbunge ya bũrũri gũcemania na gũthugunda njĩra cia gũthaitĩra Akenya harĩ mathogora macio ma igũrũ. William Ruto, leave being on top of the vehicles as you have always done to lecture the people of Kenya. You must now make hard decisions for the future. Mr. William, this is the time Kenyans are demanding that you immediately stop living your dream and utopia and face reality and put Wanjiku first. Mr. William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National
Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the United Government shall call for national mass action. Amwe na uguo mũngethanĩro na ũrenda Minister James Opiyo Wandayi wa hinya wa kũhũthĩka na Lee Maiyane Kinyanjui wa wonjoria gũtiga wĩra erĩ acio marakuruhanio na ngukumio ĩrĩa ĩgũmĩire thogora ya maguta ma makĩria ma ciringi bilioni 6.4. Mũngethanĩro ugĩte erĩ acio nĩo mahũthĩrirwo nĩ President William Ruto kũhithania maguta macio marĩa merĩgĩte kũhũndũrwo kuma nja wa bũrũri. The resignation of Lee Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal. Demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. We also demand the resignation of Lee Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal. Na garama ya mũtũrĩre nĩ ĩtanyĩtwo kwambatĩra na njĩra nene thutha wa kwambatĩra kana kuongererwo gwa thogora wa maguta. Endia a magetha ma mĩgũnda-inĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi moigĩte matirĩ na wĩki o tiga kuongerera magetha mao kana mathogora nĩguo gwĩtiria garama ya kũrehe magetha macio. Ona ene mĩkawa moigĩte nĩ mekuongerera thogora wa irio, makiuga indo nyingĩ iria mahũthagĩra cirehagwo nĩ rori iria cihũthagĩra maguta ma ndithũrũ. Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na iria ndugaga nĩ ndĩrahũthĩka na njĩra nene mũno. Rĩu ũrakora nĩ ũrahũthĩra maguta maingĩ mbia ikaga. Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũkwambatĩra gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Ta rĩu ngari ici tũrathiĩ nacio ciahambia mbeca ona ta rĩu niĩ nyendagia chipo. Rĩrĩa cirauma mũgũnda cio nacio nĩ cikũhambio thogora. Nĩ ahũri a biacara magĩtarĩria haho yao thutha wa thogora wa maguta kuongerereka, makiuga rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ ĩrĩa yakuinĩinio na njĩra nene. Onjoria ndonyo-inĩ itiganĩte Nairobi makiuga thogora wa irio cia mĩgũnda nĩ ũkuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Ngũraga thoko na rĩu nona ona kuga nĩ kũgĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũgũkora nginya indo icio nĩ irambatĩra kũringana na ũrĩa ũragũra ũragũraga tene. Ũgathiĩ kũgũra kĩrĩa ũkũgũra ũgakora nĩ kĩhambu, rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũruta wĩra ĩka nĩ gũkoma. Nona ciagĩa goro rĩ nĩ tũragũra tondũ ndwĩhinga wĩra, no twagũra rĩ agũri agũka gũtũgũrĩra nĩo tũraga tondũ mũndũ oka rĩ wamwĩra mbei rĩ akaigua ndarahota kũgũra tondũ ndarĩ na mbeca. Mendekithĩtie makinya ma bata gũtacũkio harĩ gũthũrima mathogora ma maguta bũrũri-inĩ, gũkũ makĩenda arĩa mangĩkuruhanio na kũmahitha ona kwendia marĩa matakinyanĩire ikĩro gũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ingiuga rũnda maguta arĩa mararĩa no korwo makinyie wanchwani hau nĩ hega. Gũkũ tũrakĩumia gĩrĩ kũndũ njũĩ tũnyuĩte gũkũ no matithiĩte kũndũ. Rĩu haha harĩ na ũhoro wa fake promises tondũ nĩ twahenirio rĩa mbere no rita rĩrĩ tũgĩcagũra nĩ tũgũkorwo twĩ maitho mũno. Ta 98% tondũ kũringana na ũrĩa tũrarutaga wĩra tene rĩ thaa ici nĩ kũri ũrathũkũma ũgakora ndũrĩ ona kĩ nginya ũkona tũgũthiĩ kũhoya nĩ mbairio ũirutwo tũiguĩre thama atige gũtũhinyĩrĩria. Andũ-inĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kũngĩ nakuo gĩcunjĩ kĩa ikarĩko rĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ gĩcakaĩte wagi wa mbeca cirathiũrũrũka sekta-inĩ ngũrani cia wonjoria mwena ũcio. Maroiga kũrĩ na thieya wa onjoria kũrekereria mbeca magĩtigĩra ikĩro njũru cia ũtonga wa bũrũri iria cigũmĩire bũrũri. Maroiga andũ aingĩ maragũra indo oro cia kĩmũthingi na kwaga kũhũthĩra mbeca nyingĩ harĩ mahũthĩro maingĩ marĩa makũragia wonjoria wa bũrũri. Mwandĩki witũ Francis Madina kĩagĩtumanyithia ici. Gĩcunjĩ kĩa aikari a Mombatha nĩ matarĩirie makaya mao nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kwambatĩra kwa garama ya mũtũrĩre. Makĩaria mwena wa Fontanella, aikari aya moigĩte gũtirĩ na mbeca mũthiũrũrũko-inĩ wa wonjoria. Kĩhama rĩtwa njĩtagwo Gĩtũng'a wa Maina, gũtirĩ na mbeca circulation, andũ marahũthĩra mbia na guoya, matiramenya gũikara atĩa. Nĩkũroneka gũtũgĩtwo political crisis. On the other side, haro ĩno ya Middle East ona no yaffectĩte tondũ arĩa arĩa mekaga offshore account arĩa majaga magĩhithaga kũrĩa nakuo gũtirĩ logistic ya kũrehe mbeca gũkũ nĩtinyĩkĩte. Mathiĩte na mbere na kuga ona ũtungata wa wabici-inĩ cia thirikari ũkoretwo ũihũrĩtwo nĩ ungumania mũtheri. Nginya service ya thirikari wathiĩ harĩa ũkera ũrute mbia wathiĩ harĩa. Ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya Kibaki aingĩra wathani-inĩ kĩbindi gĩa kerĩ dollar was 59. Wonaga andũ a bengi gũkũ na tũbaĩrũ magĩthaitha andũ moe rũni, morora akaunti yaku ũguo magoka ũmũthĩ ũyũ ona ũngĩkorwo nĩ ũraperform wega nginya banki ũgĩthiĩ kwa apply rũni bengi ũgĩtuĩka nĩ approval wĩna stages nyingĩ mũno. Kahinda-inĩ ũkau mathiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ ũtongoretie harĩ maũndũ megiĩ ungumania oro hamwe na ũtongoria mũũru. Njĩtagwo Henry Wanyoike, ndĩ mwana biacara Mombatha.
na mutino uria twagire naguo ni riria twaugire ati tugucagura muici witu aiya agaturehera no tutiendire kumenya ariyaga ku kumbe ari atuyage o ithui agacoka agaturehera na riu niho tukinyite tondu riu turona mbeca no kuoyo ciroyo thiini wa bururi cirora in billions of money tugacoka tukona riu no andu metirwo magetwo ngurubu magetwo korino magathie makaheo milioni 100 magetwo kabira fulani magathie makaheo milioni 100 na mwisho ri gutire no teithio barathi na mbere na kuga ona mathiri maria matari marihe no macoketie wonjoria guku bururi-ini na thutha pending bills iria ciekuo ciothe andu matarihitwo ni national government na county government icio ni indo ingi iyo no thina ungi ugite tondu andu acio ni guthina mathinite na mbeca icio ciao manginetwo ni ingire thiini wa wonjoria-ini andu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira igwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara Ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na manimo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Onjoria kuma matura matiganite bururi-ini ni mararakitwo kuma na kubatira kwa mathogora maindo kwa hinda ria ciumia igiri hituku. Thiini wa icera ritu thoko itiganite mathogora ma waru, mbembe, itũngũrũ na nyanya ni ciambatirite kuma na thogora wa iguru wa ukinyaniria. Kwa jumla biashara iko chini sana, lakini kwa mabei kuna vitu zimeanza kupanda, kama nyanya zimepanda kabisa, vitunguu zimepanda kabisa. Kwa kilo iko between 100 and 125. Hiyo ni kilo moja ya kitunguu. Na mimi nimenunua na kosa mtu wa kuuzia. Unaweza nunua mahindi huko, lakini kigunia moja tuseme ukitoa Tanzania ndani ama Uganda ndani, mafuta kama ilikuwa chini ilikuwa kama 200 220 hapo. So sasa demand ya kubeba pato iko juu. Ni morite thirikari kumulika kuongereka kwa mathogora ma maguta kuona ni mo kihumo kinene kia thina uyu. Kila kitu sahihi hauwezi enda pahali bila hii mafuta. Transport inakuwa shida. Tusipoangaliwa hapo, sisi sasa tunaelekea kukaa kwa nyumba. Wenye tunafanya kazi na wao hawana pesa, mshahara yao imekuwa kidogo. Kama plani nyingine ingekuwa kuna maplani kwa hao watu tu ya kuangalia vile mwananchi anaweza kuinuka, hata vile nchi inaweza kuinuka. Ngorono ya wonjoria. Ikundi cia wonjoria guku bururi-ini ni mathingatite atongoria kiuteti gwithema kambini cia bara kuna ni guthukia rĩera rĩa wonjoria bururi-ini. Maugite uteti wa ngũĩ nĩ ũhutagia kumagara kwa ngari cia mĩrigo ona gũcũngĩrĩria kũnyihia kwa namba ya agũri. Na rĩrĩ kambĩ cia ithurano kĩa mwaka wa 2027 kĩrakuhĩrĩria nĩ morĩtie anyitĩte itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũteti kũhĩmbĩria thayũ nĩgetha kũgitĩra rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Hii kampeni kuwe tuna unyenyekevu kwa kiongozi wote. Mahali ameenda kusimama aachilie tu asimame, hakuna kuwe na vurugu upande ya serikali na upande ingine. Kusikuwe na fujo, mtu awachwe tu asimame ajiongoresha, ongea na watu wake halafu aende. Lakini si fujo ya shida mingi, mvutano wa serikali na upinzani si poa. Vizazi kama second generation hivi labda hao watakuwa senior. Ngorono ya wonjoria
Fegi Absa nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na kambuni ya kwendia ngari ya Trans-Africa Motors nĩ gũkombithia memba ngari cia wonjoria wa ũkui na ũkinyanĩria. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩno wa memba marĩ rũgamagĩrĩrwo ngombo nginya gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kũrĩa mabatiĩ gũcoka kũrĩha na mĩeri 72 nĩguo kũmahe ihinda rĩega rĩa gũthũkũma na kũrĩha. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Fegi Absa Abdi Mohamed augĩte kinya rĩrĩ ndĩrĩkũhotithia onjoria kũgĩa ngari na kũnyihia thogora wa ũkinyanĩria. Partnership that we are signing off today as a very important step both for Absa and I do hope for yourselves to ensure that we continue providing the necessary support for our customers and we provide you with the ability to reach more. Na mashina matogũkũma thĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũkagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitira magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kuri 334. Murimi ni ukoretwo ugietha kuria faita ekuma wina nguku, ng'ombe, ngurwe na irio ingĩ ciothe murimi akoragwo nacio. Ni wiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds. Kumenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Tumerudi, wacha tuanze tena sasa. Twende sasa. Karibu. Kwa na kidogo. Karibu hapo sasa. Hapo sasa. Twende. Danda darinda danda. Tukemenyana danda.
mbere kana wa mwisho reke nguyo iche tuwekaga fiti nga tuweka mita kiro mitongi nyoma iroreke nguyo Mita kiro mitongi nyoma iroreke nguyo Hey, umekuja kushine au taki mchezo? Nakomenya wendo ni uli muona musang'ang'a keri kuona wa maisha mundu atuekanagia ngongona irema narere mwagamana ukagea na kiriko giaguturania maisha yone ngoreke nguyo giaguturania maisha yone ngoreke nguyo nayo nguyo nayo kiriko ingwereire fata wala tangi unekatini onira it wasn't me amo maidho marongo leire fata wala tangi unekatini onira it wasn't me. Hey Tania no tena sana shwa Tariota Oko yange komba Kana kongo Iliomba de turagere osusu Nango wiki osio wando Ukana gota Mairusho ninunge na muhikiti nionire Mairusho ninunge na muhiki it wasn't me. Hey sawa Suzeriri kananyu Mang'ang'o akuwa kiroko Etokeria ikeno ineshi ya wendo nginya rogatema Indagande bizeni Ngimenoga keri Gepore na ere gwatuka nyino kago gwaku Gepore na ere gwatuka nyino kago gwaku Nayo nguyo neyo kiriko ingwereire fata wala tangi unekatini onira it wasn't me namo maidho marongo leire fata wala tangi unekatini onira it wasn't me. Katago masharia moiri goko ni kwa Inoro FM Jumajuga TV no sawa niko menyera tikwenda ngai Oi Wanda mwanga we morea Wanda jiganeta Jiguwaga jiganeira Waga onaga igua maisha memega Kakerigo monyandi Yondore kosingiona Odhokia mwotoni egoeteria Hoie muendoto ego kode Wanewe jata yakoa Rubaru rwakwa mwendoa Ashiangene mwige wagathagu na ikeno ciakwa nowe wiki Etagwo masharia mwaini tuenda tena sana huko ni kwa Inoro FM na kera naka 22 Tarie Egai wako anewera de toara kure gosho Babano no wako emwana oige kenike ogeaku Na menyore andaneva Onge kineria gwako Kwari mono wake kona wake mumunyaga makoro mainge Wanewe jata yako Rubaru rwako mwendo Shiangene mwige wagathagu ikanocia Nowe wiki Nowe nanegu Andora mekuragia kana macaria na mundu ni mwaigua ni ina rwimbo rwa wendo Riu ri
Odra tigita we mama. Aguthetha mbura gutakere na matu. Jikaina rwakwa tiga. Gitiga guthetha mbura gutakere na matu. Ruthio mirora jareria na ruonero aku. Induire nayo githioragia mwaki kwange. Maratha tiga. Kana. Kematha kewega niki maratho rwimbo ru nene hiti. Niki rwimbo ru ni mwene hiti nywe. We niki maratha katari rwa wosibu. We niki aya marauria maguta. Abo Joyo wa masha. Yonete. Tiga guthetha mbura gutakere na matu. Ruthio mirora jareria na ruonero aku. Nayo githioragia mwaki konge. Na mekanere meromo na moniere thu. Wero wacokarere ngithimu ciao ni irahangi marekodi. Korekodi marekodi. Ai badi tucokere. Acokera nginya ndwathikiriria bi. Mo ni aje baby mo. Nginya ngina ene atia. Ene uguo. Kana tara goire maguta kana nguthitange. Ndigetekera woi. Twende baba. Atiga guthetha mbura gutakere na matu. Ruthio mirora jareria na ruonero aku. Anduire nayo githioragia mwaki kwange. Na mekanere meromo na moniere thutha. Woi njugi atena ni atijambanda kwena na maitho. Ngonyitaraira na thutha onyitete ciande. Ikana fio nige mociria na oge. Venga no me no ere nunga. I'm telling you, no ginya. Ora igua yo no thenge kidogo. Senge. Oh, give me fura. Hey. Kaboom. Edago guo riu. Nirwa masaria. Tamera juga gante ade gute tagedo. Iranda shira gedona tsara irata. Ikiamanyira tigandonira nguo ciaku. Matigari mampagitire wahotherete. Au ndire ndamenya ni bagiti ciake. Ne tigara nacio ni. Matigari mampagitire wahotherete. Naciaku. Kaino kakenu kagota tairi arori. Ajungi atena ni atijambanda kwena na maitho. Ngonyitaraira na thutha ngonyitete ciande. Ilia ikana fio nige mociria na oge. Sangana sangiona wamethambia no ere nunga. Ani uguo. Ate jigua rwimbo rwakorwo wathako ndimwe bingiuga atia no wa macaria kari ta andu methe no ni wakwa Itirerea tatoira nkuetago hende kueringangereria kaire tundo kandiga arata komonaga kae wangorokiria nduira kama na ndimenya. Oi njugi atana ni atijamba nakona na maitho. Njitaraira na thutha ngonyitete ciande. Hey ilia ikana fio ninge mociria na oge. Tangana thengio na wamethambia no ere nunga. Wakinyire hau memoreke yura. Omenya ni rwakuhutia kidogo. Ngokoriri kana mwendo Imomora ngoine garera Nagosonereria ngona Ngotukira oi Wanyune kora mwendo Ngogekatia Komadhae mwendo wako Tikwandago wakwa
iko mathayo mwendo wako tikwenda gwakwa. Sadu Luciana na kuona sana. Wimbo ni yetu sio yako. Wa masalia. Kajeri moja ajira ugamba gitine yake tiga gukongo leo nge ndakinyetia miaka. Juliet washeke. Sasa mami Jaden Musona kuona tena sana. Tess Kamau Peter Mboro. Thank you. Koronde mathagu makwa wanyona dirisha-inĩ korokwa teka mwendo utikotiweke muthenya oi njoka ngowemberia mwendo yanageria kayo kamathayo mwendo wako tikwenda gwakwa iko mathayo mwendo wako tikwenda gwakwa mwendo niliokea kwa nderegereira mwendo niliokea kwa nderegereira mwendo wanyona ndenyitete ruthia mwendo ndaciragia uria tugaturania mwendo akwaria niaria nare muikare mwendo anie kwanyu ndigatiga gukae mwendo nikabaingiro ne waikiria mwendo nikabaingiro ne waikiria etagwa Macharia Moini watu wa Kenya gatoto yenu ndio hiyo Moini mwega muno makiria wacha ilie twende tena sana ano gezera ne mairo shigana tire mavito madia koma edari atinge tukomo daita muanata onario ware keinamia maitho onario ware keinamia maitho Shama Gemanya ne oroka tumana muki wako kario gatogara ne mojakoro ndo gatogara ne mojakoro chwa okerae ra kerana kamera gwetato good afternoon bomode kwagerie pio tada wagwere naitainanina thikoigera itakwonete guaga tone mwakorokoro kana kanyua shaina rohe arwa ng'ombe kana kanyua shaina rohe arwa ng'ombe ya kuona tena sana. Andrew Nyaga unasema Dubai lazima ni nginyangithie George Wakaraja na kuona tena sana Mwendo Veronica tumetirie otana kinyane waita maego kwaja vejerango koya kwa ili iwamenya ora kwa nane gwandete igiokere handukaga kugea rukungu igiokere handukaga kugea rukungu ugetirio muno Mwendo Veronica kana ndurarika ugetirio ne sabeki na ndurada kumainira Anita mamake Joss. Thank you so much. Nyoko inero ole mudo itagwa Georgia Karaja. Twende sana dadi twende. Katondo kuma. Wadia maondo. 1 2 3 wani watoira tathaka Mwendo Veronica gutidogetio ni mashabiki. Twikire we. Ai. Na thie. Koje bibia. Kamo gifungo muinere tu aiganere. Agegwitirie kuma tha inyanya. Star that with your playlist. Take como ya. Mwendo Veronica, Mariana que gotoma onjera ndoko nyenda. Nawe twenda ndira. Ani moruto. Mesawa. Nigera twenda na. Ana wango gerera ibuko kwa kunyumba. Wakawa kisi wai okarera nane karibu nekegetumi oko baki oko baki nane yedi erega koin
Veronica nakenge gotuma onjere niendo kunyenda nawe twandanire ore mwarimu maidia na nende moruto igera tuonane andoma tengo gerera ibuku wa kunyumba wakawa kisi ukanera na ningari gone kegetumi wamenya tera ugebaki wamenyera akatoyo kumenyera musiari That's your shoka. Murahota. Katia nili. Mwendo ndirageria gukoma gukarema mwendo anikeno nahe ikiande nakio nandaririkana ndirona gatandire muko narune wandiga otikera ndo maedia nie ngoma ya Ngai kanyereka mwene kama inaende yake anaende kino cha very busy hii mwana ya tete kasa imoane murena Jida torazies Wendo Veronica nakenge gotuma onjera niendo kunyenda nawe twandanire ore mwarimu maidia na nende moruto igera tuonane andoma tengo gerera ibuku wa kunyumba wakawa kisi ukarera na ningarigo bagethi ndo akothiora bagethi ngora ine ndongwendete bagethi ndo akothiora bagethi ngayenda na toyo nana nande goti okadehaga kure sana Inyanjo jiwa karajarori ego toma ko bibi Toma wa 22989 Inoro Mare mwakira ganga keruru mokone aronda horiru Yasiari ya kuhani Njoke tatona na kiugero ambunana Inge urota moshi kanata morogi wendo ethena Iri yango nambugi Ona koryo wati no twendanira Iri yaga nambugi Ona koryo wati no twendanira Ina irimo Ona turatio gine chichi Nyoe chichi Okay Ndarutiro kyaraine kyangoko areweani akagageira yambuye girwo wakiri ondayanya inoge koraneni ogekemberi ya mwendo kerera ogekemera naru matiga koragera kendo waku inokemera naru matiga koragera kendo waku ene wando ware ngoro Korogetina Oi Salimia maimamu Elija akiwa Thika Kiganjo hado etagwo Kairi wajue station Inoro Anita Mamake Jones yanaitheke sana pole shini acho Naratakombori nduneka noru Yuneka goere Chega igongona Ikuiwateneani yotoyagera bata Ikuiwateneani kondigera ciana gathie na rome inana medani nagia mukia marime inanda menya kuri oragia ngiuria mukia marime wakorote hariire niku kuingata we nanda menya kuri oragia akiona ku wake mukia marime ya udira uri Ntiga nanda chatarara Kionego tu Yonge kionaro hea Ni
nĩũkĩũĩ thĩna nĩũkĩrĩ marũngo gĩkũrĩ ũrenda mũni akũrĩ ũrarĩrio nĩ irio cia nda igũtirĩ ũtendaga anĩkũrĩ igũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mwathe no mũnyaka ũmenyera bagabu ũũ nĩ kũrĩa ngwĩra tuya na kũruta salimia Felix aya nakwenda takwaria mawarigia na wewe na mona Ngai nĩ mũira nakwenda takwaria mawarigia Kathi kahora Ngai ona mũthuri ũcio tagĩteng'era ũguo nĩ mũkũrũ ekũmenyera sasa aria goro kahora kidogo hapo nakwenda takwaria mawarigia na wewe na mona Ngai nĩ mũira tondũ wendo nĩ wakuire ndia reka tũtigane tũtũrie gĩtĩo chichi na gĩtigoragwo na mbia ya maenga Kisasi etagwo Kimwa Regina ngotire nondo waru watawagekuwe tagotigwo nĩ kendo wakuwa ngoro ũcio wendete gũkĩra indo ciothe ũkaiguaga tongĩkua ume thĩno chichi nĩ waĩtiria no gũtirĩ ũndũ Chichi noma tena sana. I love it. Mashabiki mothe machichi tumeni fire emoji to share. Ya mahenga indanere kinyire mpenzie ketero era na ikuru andarando ukambishara na rikare kuwe ukeriganero atewe mukawana chichi ugethugumira ndoyo wito wabugumira vio tena ngoma Viti baba dogerono na mono twende limagwetaga wachake atumia magwetaga mukaoye mwana sikonanagia supue sigekweraga wayoria ndokogoithia chichi waigwaga thakota katuni chichi waigwaga ana ivugoda naina kere nakaya mtoira nawe warie ande okiu kada kai ndogetiga kiu we iyo chichi no nginya heo gitio we yugetiga wo tobi yokigira ugo nakaya mtoira nawe warie karia maneo ende mondo mugima anda wega kanjetake na wega ndeithe wa ciana ciaku chichi ndara indo ciothe tiga bangi chichi gwawe ĩyo nĩ gwai ndingĩhota ti ciothe tita cia kamandũ angĩoi kangabutwo ndacio gũcokani ĩrĩ nĩguo nakere tatoira nawe warigia karia mane oende mondo mugima akenda wega kanjetake na wega ndeithe wa ciana ciaku chichi mbere indo ciothe tiga kanjoe mbere indo ciothe tiga bangi nĩũgucagia ure sana cio maranjĩka sabotage tondire kũmarĩha no sawa
Ngai wako no ari uka. Chichia, I love that song by the way. It's a nice song. Mimi ngapenda. Ngoma kali sana. Okajeta. Jake. Iresine toikaranetia yake. Iresito naneta mono. Ashana netogeira na agire. Iresito gedondeka mushia. Dara tonande togaidia. Ingo igua tanera tomisi. Akorone twatiganira. Twana tone thakame yako. Twana tone thakame yako. Irebi. Torahe. Abia oke ikene onge igua tende modongo oro na betore wako agire one wachoragira ngoro dara tonande tongaidia ingo igua tandera tomisi makoro ne totiganira gire ona tone na kame yako ona tone na kame yako. Danostinga nakuona tena sana Anita, thank you so much George. Nakuona wewe nawe ndogetiria nyingi muno. Ole tirie mwana itotaramenya kuina. Are kageri. Ego kuria kuigira. Ni entira na batana oe. Aradano ginyare doe. Ao mana mai ukagave gire. Amakina nyigeiria ine. Dara tonande togaidia. Ingo igua tandera tomisi. Nakorone totiganira gire. Twana tone thakame yako. Twana tone thakame yako. So credit dua dakika nini kidogo. 1 2 3 kamadha sha. Inoro FM. Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Mohoro-ini maitu idhari kihada. President William Ruto gutetera nyongera ya thogora ya maguta. Mungathaniro kuruta mukana wa gwitia mirurungano ya muingi ona thirikari yaga guthengesera thogora wa maguta. Na gacagua kworoto agicukirwo mahitia ma gutheremia uteti wa nyamukano. Ona cienda wega thaa 10 cia hwaine iria tigaritie ndagika 14 peke yake. Mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge ni aukana mohoro macio na korera mange maingi marirathie na mbere na gukuhaririria macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria idhari hada. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. President William Ruto ni arutite ndũmĩrĩri ya kunyita mbaru timu ya bũrũri ya airĩtu ya Harambee Starlets na ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthaka hwaĩ-inĩ ũyũ thĩinĩ wa final ya FIFA Series na kũrĩa megũkorwo makĩng'ethanĩra na timu ya bũrũri wa Australia. President nĩ ũrĩtie airĩtu a gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo na hinya na gwĩtĩkĩra kũhotana ngucanio ĩno akĩĩranĩra kũmanyita mbaru. Harambee Starlets, tuko nyuma yenu as you take on Australia today. Chezeni kama nyinyi na mjue kuwa taifa letu lote la Kenya tunawategemea. Wakenya, Starlets wamejaa ngori, wacha kieleweke. Kocha wa timu ĩno nĩwe Beldin Odemba akiuga egũkorwo akĩhũthĩra ngucanio ici gũkorwo akĩharĩrĩria wega mbere ya mbĩtĩka cia gwetha njorua ya atumia gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na iria igakorwo igĩthakwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Morocco. To be a big team, you must play against big teams. So we're happy that it's happening and it will be lessons for us. It will be a good moment
for our players, a good moment for the country, and for me as a coach to play against a world-class team. 9 times in World Cup here, but we are making steps to get there. Na thutha wa kirabu kia Liverpool hamwe na kia Barcelona gwikio nja thiini wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League, riu utuku wa umuthi ngucanio ingĩ nĩ cibangĩirwo gũtukũranwo kuria kirabu kia Real Madrid gĩgũkorwo ũgeni-inĩ gũthaka na kirabu kia Bayern Munich, na kuria Bayern Munich matongoretie na bao 2-1 kuona nĩ makorirwo makĩandĩkithia ũhotani ũyũ marĩ ũgeni-inĩ kirabu-inĩ kia Real Madrid. Thĩinĩ wa ngucanio ĩngĩ nĩ atĩ kirabu kia Arsenal gĩgũkorwo kĩrĩ mũciĩ kũnyita ũgeni kirabu gia Sporting Lisbon gĩa bũrũri wa Portugal, na kuria thĩinĩ wa ngucanio ya mbere Arsenal mahatĩrĩirie Lisbon na bao 1-0. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta akiuga mena mayo ma kwandĩkithia ũhotani na gũthiĩ na mbere na mbĩtĩka icio cia UEFA Champions League kĩmera gĩkĩ. I'm on fire. That's it, nothing else. I'm dreaming so much. I've done so much, to be in this position because I know how this club it was. I've done so much against anything that this is beauty. I just see beauty, opportunity, and I want to get it done for all these people that they've been in this journey with us, and because they deserve it, because it's been unbelievable. That's what is driven me every single day. I have zero fear. Shabiki Sport. Ni sawa tumepea Man City points, wameenda na bao 3, points ni 3, kila kitu ni 3, mambo ni matatu, ni sawa. Pigwa bao 3 Rozinia ni naende nyumbani. Hatuwezi endelea hivyo. Hatuwezi endelea hivyo. Kwani Chelsea itashinda lini? Unajua next ni Manchester United. Ijaribu inipige wewe Rozinia. Hizo miwani zako. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-inĩ. Nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM. Thank you. Tumalizie sasa ndio tuende tukiendanga. Usetting kidogo. Kila ni sana. Tukileta kidija. Twende. Atia dakika 10 peke yake. The show has been amazing along with it. Roshi tu na makai. Keep choge. Ngorinea kwa getine gakua akorone ndaetia ndari onjere amutunwa twendane ne ikonyige andire ndona uru akukairetu kuma mothe ndagotwa mutumia na ndikwa no ngene ndaimera kiaro kuma mothe ndagotwa mutumia na ndikwa no ngene ndaimera kiaro shiro. Dakika za mwisho tabaradha kama na makiri yako ihoria gukone kwa Inoro. Wambarango andaire kio gakua aziakosi yakujega ona getio endene ginyure utuikarania kona wewe kwa nyumba ngakena kuma mothe ndagotwa mutumia na ndikwa no ngene ndaimera kiara kuma mothe ndagotwa mutumia na ndikwa no ngene ndaimera kiara shiro. Wete ndukagerie kuina kirabu. Watu wa Kangema salimikeni. Ngona ndemugie kule wakwa tondo ndeo nyanda tona ninga kwenda aeteria ngakwira koiga sori negwanda vitotule na mulingi kuma mothe ndagotwa mutumia na ndikwa no ngene ndaimera kiara kuma mothe ndagotwa mutumia ndikwa no ngene ndaimera kiara siro. Ate Joy, please wear and mother need you okay kwa oil strength. Ngaraine akwa getine gakua akorone ndaetia ndari onjira
Tondo kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirenda na ũru waku kairĩtu kuma mũthenda gũtua mũtumia wa mbũri ndikwenda ngene ndaimĩra kĩharo kuma mũthenda gũtua mũtumia na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩharo siro wa mashari ati mtu akitaka kuona cutie lady Josh akoragwo station ile koragwo Radio Citizen kumatha inya cia kiroko nginya thaa mugwanja Radio Citizen ye modani wangu iratha rĩrĩa ndenda gũikio irima rĩa nyamũ nyũmba no itũ wagirio no mũngĩthondeka kĩrugo iyako wake no nienda mari ona ingĩga kwa ngoma ciakwa no ikoigaga gũthĩnja ngoima na tũrĩa nawe thũ icio indeng'erete imenya nĩ gwatura gũtirĩ ona kĩndũ Orimũ 1 minute. Molani kwa matio kare tangone mundo na molani nge miugararia tiena korea ndakae okwa mware gatigori oine yako ake noni ndame ona ikera kwa ngoma ciakwa no ikoigaga guthĩnja ngoima na tũrĩa nawe thũ icio ineng'erete imenye nĩ gwa Aidia andũ arĩa atatũ bro Ngai Andagĩka icio ake nĩ ciathirana nĩguo waina mathaa maingĩ mothe na nginya ndinekĩra advert. Yes, Tinega badi esaine. Na nĩ acaina biũ yagĩcaina wega biũ. Yes, nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ andũ arĩa atatũ na ici nĩ ciaku. Aya kama wagĩthũra-irĩ ndikwenda Ali Wanjiru na Jackie J. They busy. Niambia wanakumiss. Niko very much busy. Wanakumiss sana. They busy muno oru muno. Yes, wapere jame geithia maito. My mom-in-law, Jerry, demugeithia muno. My mom, Geshagi, wa wĩra demugeithia muno. And my dad, na twana twito, tugeithike muno. Yes, Joke, geithia my wife, presenter Joki. Yes, ageithike akĩrĩ o harĩa arĩ. Yes, gakiona Peter Moaz nĩ gwĩroragĩra asalimike, Baby Mo pia. Mwagi wa Ishoya, Magibero, King'ori wa Sacramento, kune Mombasa. Rusebogwa, Mosewa, Kanyokafi, Betty, Amos Jogona, Anwa Mwagi, Moses Karu. Kageto Karu, kaunega ya gwito Karu. Kakire nyaga. Mzoshiko, Saimo KK, Sale, Nisikarwa Nyabo, Jerry wa Karani walikuwa tunde sana na Jerry wa Karani by the Ajera. Ena bara nawe arenda Natiye thina ni ndwacio wa macaria enda gucera ndake guku ini no thindona no wagwita thindona fiyo no we ni wehonera no uma ha ndona I control kure githi TV mutioi guko githi ndwehonera guko nyuma na wiki nyuma na wigui acha thindona nginya ni wewe kamera-ini tini ndinekirwo Niĩ nĩ wanyona handũ niĩ ũũ nũ ngĩtinda ũkĩnjĩra nĩ wenda ndingĩtinda wiki ndingĩhota kuga ona atĩa kana atĩa nĩtiguo but anyway we hope for the best sindio thank you so much for coming. God bless you so much. Timu yako itiguo yes ndigiriganĩrwo nĩ Niko wa Solo tulikuwa naye kĩageithanie yes Niko ndarĩkanua ina 1 ma 1 wewe Dikwe kana kararia. Ikararia. Nani getoni kwa gita na dikire haria Kasarani. Na turamehura. Na no ndiramekira branding. Ni o hau Kasarani hau Santon. Karibu tena sana. Thank you. Thank you. Akwara githĩ ndĩ wone kararia. Ito nino inamerire. Tutina merevio. Nyega ndĩ murefu. Tukuone. Muthikiria wa Inoro FM
Iguguthakagira kinanda gitagwo Tony Pianist. Tony Pianist KE. Aina merera. Tony Pianist KE kana wa wow. Wathi haria Facebook ni ukonyona. TikTok, YouTube. Tony Pianist. Thank you. Githie my blue. Morris hare mukarara. Na jesi yake hau uguo. Dodo nywasege my mom. Beji. Kiani Puramba. Muitheke son. Na your wife. My wife ni agaitheka. Na bodo wetu Estadu. Ngaliganero niwe. Okay. Yes, thank you so much. Gimuno makiria muthikiriria mwende wa Inoro FM niwe ni gwendete muno na ngagutea yuma tabarira thaka muno yako ihuria ere ukinyagira each and every Monday to Friday kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 cia hwaini. I love you tucemani naye muthenya wa rucio ndina makai kairi tukaria kanini mena ngaderi tu na susu wao mutoke guku ni gatumenye horo wa makai ndero ni kaugite handu atiriri oraria cia kwa njoru no turaga mathire. Karibu sana Jogosh. Moka. Hi. How are you doing? I'm okay. How are you? Good. Atiriri. Makaio kari. Ucoke urehe riri. Kahiga kwa bae. Kahiga kwa bae. Kagenirie. Nadia kwa bae. Kifika kwa bae. Ole. Kwino horo munene. Thank you. But I'm okay. It's good to see you. Thank you so much. Tumana mugithio muthe. Ona ndio. Ndagikena muno nigukuona na timu yaku. Karibuni tena sana. Thank you. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nakae muge ni mutare. Inoro FM. Inoro hwaine. Inoro hwaine. President William Ruto gutetera nyongerera ya thogora wa maguta bururi-ini mungethaniro kuruta mukana wa gwitia mirurungano ya muingi wona thirikari yaga guthingicira thogora wa maguta na Gachagua kuoroto agicukiro mahitia ma gutheremia uteti wa nyamukano. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya. Demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. Kana na iria ndugaga nindirahutika na njira nene muno. Tu urakora ni urahuthira maguta maingĩ mbia ikaga. Thogora muture ni kwambazira gitumi ni giki. Tariu ngari ici turathi nacio ciahambia mbeca yo na tariu ni nyendagia chipo. Na ningemwambia Gachagua ile maneno ulisema na Ruto sisi hatujui, na usiseme wewe ni mtu wa nini, wewe ni mtu wa Kikuyu peke yake, na sisi tunapenda tunakaa na Kikuyu hata hapa Eldoret. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na kunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ateteire nyongerera thogora-ini wa maguta akiuga yumanite na bara gitaro-ini kia Middle East. Oigite maguta maingĩ marĩa mahũthĩkaga Kenya maimaga gĩtaro-inĩ kĩu bara ĩyo rĩu ĩkĩhotomia ũrehi wamo gũkũ bũrũri-inĩ. Oigite mũbango wa thũgũrĩ ya maguta wa G2G nĩ ũteithĩtie bũrũri gũkorwo na maguta ma kũigana na makinyanĩirie ikĩro kũhũthĩrwo nĩ Akenya. Nataka niwaeleze, duniani hii iko na matatizo mengi. Tulikuwa na shida kubwa pale nyuma, mambo ya mafuta ilikuwa inatusumbua, lakini Mungu akatujalia tukawa na mpango wa G2G ambayo iliokoa taifa letu la Kenya. Wakati wengine walikuwa wanahangaika, Kenya hii tulikuwa tumejipanga. Hata nchi zingine walikuja kutuuliza ni vipi nyinyi Kenya mumefanya. Hata saa hizi
Tuko na shida kubwa ya mambo ya Middle East. Tumekuwa na matatizo ya vita kule. Mambo ya mafuta imepanda kila sehemu. Lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation. Ihinda-inĩ rĩu president oigĩte thogora wa maguta nĩ ũngĩrambatĩrĩrio na makĩria ĩndĩ thirikari yake ĩraruta mũigana wa ciringi bilioni 6.5 ĩrĩtathaĩrĩra hamwe na ũguo oigĩte mwerekera wa kũnyihia igoti rĩa VAT kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nginya gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana nĩ ũrateithirie thogora kwaga kwambatĩra mũno. President aroiga mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ ona matirĩ na maguta, akiuga mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩte nĩyo ĩteithĩtie Kenya gũkorwo namo. Ekũragia rĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii ndukũ ĩmwe thutha wa thogora wa maguta kwambatĩra na ciringi 28 harĩ lita ya betro na ciringi 40 harĩ lita ya dithũrũ. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya tutafanya juu na chini. Nchi zingine nikiongea na nyinyi hawana mafuta hata katika pumps zao. Hapa Kenya tuko na mafuta ya kutosha, ya kwanza. Ya pili, tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ ũrutĩte mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano ya mũingĩ bũrũri-inĩ wona thirikari yaga gũthĩngĩcĩra thogora wa igũrũ wa maguta. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ya hamwe ĩrĩa ĩthometwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mũng'ethanĩro ugĩte ũhete thirikari ndukũ 7 ĩthĩngĩcĩre mathogora macio, na rungu rwa ndukũ icio marenda mbunge ya bũrũri gũthagania gĩikaro kĩa mwanya gũcirĩra njĩra cia gũthaitĩra Kenya harĩ mathogora macio ma igũrũ. William Ruto, leave being on top of the vehicles, as you have always done to lecture the people of Kenya. You must now make hard decisions for the future. Mr. William, this is the time Kenyans are demanding that you immediately stop living your dream and utopia and face reality and put Wanjiku first. Mr. William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the United Government shall call for national mass action. Amwe na ũguo mũng'ethanĩro no ũrenda Minister James Opiyo Wandayi wa hinya wa kũhũthĩka na Lee Mayani Kinyanjui wa wonjoria matige wĩra. Moigĩte rĩa cio nĩo marahũthĩrirwo nĩ President William Ruto kũhithania ngũkũmi ya maguta ma mũigana wa ciringi bilioni 6.4. Amwe na ũguo nĩ mateteire maabitha atatũ arĩa merĩgĩte gũtiga wĩra rũhonge-inĩ rwa maguta makiuga matirĩ na mahĩtia kuona marũmagĩrĩra watho magĩtia maguta. Demand the resignation of Lee Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal. Demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. We also demand the resignation of Lee Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal. Garama ya mũtũrĩre nĩ ĩtanyĩtwo kwambatĩra na njĩra nene thutha wa kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Endia magetha ma mĩgũnda-inĩ gũkũ Nairobi moigĩte matirĩ na wĩki o tiga kuongerera mathogora nĩguo gwĩtiria garama ya kũrehe magetha macio. Ona ene mĩkawa moigĩte nĩ mekuongerera thogora wa irio, makiuga indo nyingĩ iria mahũthagĩra cirehagwo nĩ rori iria cihũthagĩra maguta ma dithũrũ. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe waranĩirie nao. Kũringana na irio iria ndugaga nĩ ndĩrahũthĩka na njĩra nene mũno. Rĩu ũrakora nĩ ũrahũthĩra maguta maingĩ mbia ikaga. Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũkwambatĩra gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Ta rĩu ngari ici tũrathiĩ nacio ciahambia mbeca ona ta rĩu niĩ nyendagia chipo. Rĩrĩa cirauma mũgũnda cio nacio nĩ cikũhambio thogora. Nĩ ahũri a biacara magĩtarĩria haho yao thutha wa thogora wa maguta kuongerereka, makiuga rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ rĩa yakoinĩinio na njĩra nene
onjoria ndonyo-inĩ itiganĩte Nairobi makiuga thogora wa irio cia mĩgũnda nĩ ũkuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Ngũraga thoko na rĩu nĩwona ona kuga nĩ kũgĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũgũkora nginya indo icio nĩ irambatĩra kũringana na ũrĩa ũragũraga tene. Ũgathiĩ kũgũra kĩrĩa ũkũgũra ũgakora nĩ kĩhambu rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũruta wĩra ĩka nĩ gũkoma. Nona ciagĩa goro rĩ nĩ tũragũra tondũ ndwĩhinga wĩra no twagũra rĩ agũri agũka gũtũgũrĩra nĩo tũraga tondũ mũndũ oka rĩ wamwĩra bei rĩ akaigua ndarahota kũgũra tondũ ndarĩ na mbeca. Mendekithĩtie makinya ma bata gũtacũkio harĩ gũthũrima mathogora ma maguta bũrũri-inĩ gũkũ makĩenda arĩa mangĩkuruhanio na kũmahitha ona kwendia marĩa matakinyanĩire ikĩro gũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ingĩgerwo maguta arĩa mararĩa no kwa makinyia wanchwani hau nĩ hega. Gũkũ tũrakiumia gĩrĩ kũndũ njũĩ tũnyuĩte gũkũ no matithiĩte kũndũ. Rĩu haha harĩ na ũhoro wa fake promises tondũ nĩ twahenirio rĩa mbere no rita rĩrĩ tũgĩcagũra nĩ tũgũkorwo twĩ maitho mũno. 98% tondũ kũringana na ũrĩa tũrarutaga wĩra tene rĩ thaa ici nĩ kũritũ. Ũrathũkũma ũgakora ndũrĩ ona kĩ nginya ũkona tũgũthiĩ kũhoya nĩ mbairio ũirutwo tũiguĩre thama atige gũtũhinyĩrĩria. Andũ-inĩ a mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia ene ngari nĩ morotete ene inywĩro cia maguta nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũhitha marahithĩte maguta. Moigĩte thutha wa thogora wa maguta kuongererwo thogora hwaĩ-inĩ wa ira inywĩro ciothe ciuma na maguta gũkĩroka gũkĩa macakaĩte mũtugo wa ene inywĩro cia maguta cia kũhitha maguta nĩguo kũgunĩka na baita mongererwo thogora oro rĩrĩa Akenya mahatĩkĩtwo nĩ ngarama nditũ ya ũtũũro. Gĩthũi Wawairi mwari na ũhoro yo makĩria. Marakara ma aikari Nanyuki matumũkĩte na gĩkĩro kĩnene nĩ amu ona thengia ya gũtangĩka hwaĩ wa ira magĩetha maguta matina mona no rũcinĩ thutha wa thogora kwambatĩrio inywĩro ciothe ciuma na maguta. Rĩu andũ arĩa marutaga wĩra na tũkarita ithuĩ na tũtukutuku na tũkibikibi andũ acio magwĩka tena arĩa marĩ tũbombo na tũthĩi twa mũtu twa maguta no bei ĩkũhamba. Mũndũ ũrarĩ na mũndũ mũrwaru aroraga nĩ ũhũthagĩra ngari mũndũ endagia tuindo twa thoko indo ciothe nĩ ciahamba nĩ ũndũ wa maguta. Kwanja ũmũthĩ maguta nĩ maingĩ mũno gũkũ Nanyuki nĩ tũrenderio no ira tũtirendagĩrio rĩu ũmũthĩ nĩ maronekana. Kĩrĩa kĩmararakĩte makĩria nĩ gũkorwo atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩmerĩra atĩ matikwambatĩra na gĩkĩro kĩnene ĩndĩ marigwo nĩ kĩmako nĩ nyongerere ĩno. Tweragwo Uhuru maguta make ma subsidy Uhuru akiuma maguta marĩ ciringi 159 ũmũthĩ tũkĩrwo ehe rĩu nĩ guoka nĩ tweheria mĩkora tũingata Katero ĩyo yacokire gũtũtwara 220 rĩu Katero ĩrarehete maguta twongerera ciringi 14 Katero yaingatwo twongererwo ciringi 28 thikaba Katero kuongerera gũkũ kwa maguta rĩ kwahutia mũndũ wothe ũrĩa ũikaragĩra kibikibi akarehwo taũni nĩ ahutio. Mũndũ wothe ũrĩa ũthiaga ũkoragwo na nduka ũhingũraga mĩrango yake ya kĩroko akareherwo indo ciake nĩ ngari ũndũ ũcio nĩ ahutio. Rĩu aingĩ maugĩte biacara cia ũkui irokire gũkundera arĩa angĩ makiongerera tigiti na thogora wa gũkuithia indo itiganĩte. Hali ulikuwa unabeba na 50 sasa unabeba na 100 na watu bado wana complain sana. Mali ulikuwa unabeba na 100 sasa unalipa 150. Hata ukilipisha 150 pia wanakataa. Sasa unaona wakikataa sisi sijui jamani tutakula wapi. Wanasema wataenda mguu. Hale maguta maya twagũraga no nginya wongerere ciringi 40 hau na kana ciringi 28 hau ũguo. Rĩu biacara citũ ithiĩte thĩ tondũ product iria tũgĩthiũrũrũkagia kana iria tũgũkĩendia no nginya tũkĩongerere bei. Rĩu kĩrĩro kĩao kĩerekeirio thirikari ĩingĩrĩre ĩhũthie thogora ũyũ mũkenya atanaritũhĩrwo makĩria. No twende thirikari tu ĩheane kĩndũ gĩtagwo subsidy handũ ha maguta ma kuongerereka nĩgetha mwananchi wa kawaida ndagakue mũrigo ũyũ. Rĩu mũbango wa G2G watũtwara ciringi 28 betũrũ na ciringi 40 diesel tikaba marĩa mararĩ ma mũkora ma ciringi 14. Gĩthui wa Wairimu Laikipia. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩa ikarĩko rĩa kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ gĩcakaĩte wagi wa mbeca cirathiũrũrũka sekta-inĩ ngũrani cia wonjoria mwena ũcio. Marauga kũrĩ na thieya wa wonjoria kũrekereria mbeca magĩtigĩra ikĩro njũru cia ũtonga iria cigũmĩire bũrũri. Marauga andũ aingĩ maragũra indo oro cia kĩmũthingi na kwaga kũhũthĩra harĩ mahũthĩro mangĩ marĩa makũragia ũtonga na wonjoria wa bũrũri. Francis Madi nĩwe waranĩirie nao.
Gicunjĩ kĩa aikari a Mombatha nĩ matarĩirie makaya mao nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Makĩaria mwena wa Fontanella, aikari aya moigĩte gũtirĩ na mbeca mũthiũrũrũko-inĩ wa wonjoria. Kĩhama rĩtwa njĩtagwo Gĩtũng'a wa Maina, gũtirĩ na mbeca circulation, andũ marahũthĩra mbia na guoya, matiramenya gũikara atĩa. Bĩkorwo nĩ gũtũgĩtwo political crisis. On the other side, haro ĩno ya Middle East ona no yaffectĩte tondũ arĩa aramekaga offshore account aramayaga magĩhithaga kũrĩa, nakuo gũtirĩ logistic ya kũrehe mbeca icio gũkũ nĩtinyĩkĩte. Mathiĩte na mbere na kuga ona ũtungata wa wabici-inĩ cia thirikari ũkoretwo ũihũrĩtwo nĩ ungumania mũtheri. Nginya service cia thirikari ũwathi harĩa ũkera ũrute mbia ũwathi harĩa. Tarĩu ũngĩra hĩndĩ ya Kibaki aingĩra wathani-inĩ kĩbindi gĩa kerĩ, dollar was 59. Wonaga andũ a bengi gũkũ na tũbaũ magĩthaitha andũ moe rũni, morora account yaku ũguo magoka. Ũmũthĩ ũyũ ona ũngĩkorwo nĩ ũraperform wega nginya banki ũgĩthiĩ kwa apply rũni bengi ndũngĩtuĩka ũkwĩ approve wĩna stages nyingĩ mũno. Kahinda-inĩ ũkau mathiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ ũtongoretie harĩ maũndũ megiĩ ungumania oro hamwe na ũtongoria mũũru. Njĩtagwo Henry Wanyoike, ndĩ mwana biacara Mombatha, na mũtino ũrĩa twagĩire naguo nĩ rĩrĩa twaugire atĩ tũgũcagũra mũici witũ aiya agatũrehera, no tũtiendire kũmenya arĩiyaga kũ, kumbe arĩ atũiyage o ithuĩ agacoka agatũrehera. Na rĩu nĩho tũkinyĩte tondũ rĩu tũrona mbeca no kuoyo ciroyo thĩinĩ wa bũrũri cirora in billions of money, tugacoka tukona rĩu no andũ metirwo magetwo ngurubu magetwo kũrinũ magathiĩ makaheo milioni 100 magetwo kabira fulani magathiĩ makaheo milioni 100 na mwisho rĩ gũtirĩ no teithio. Barathi na mbere na kuga ona mathirĩ marĩa matarĩ marĩhe no macoketie wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na thutha. Pending bills yothe andũ matarĩhĩtwo nĩ national government na county government. Icio nĩ indo ingĩ ĩyo no thĩna ũngĩ ũgĩte tondũ andũ acio nĩ gũthĩna mathĩnĩte na mbeca icio ciao mangĩnetwo nĩ ingĩrĩ thĩinĩ wa wonjoria-inĩ. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirihire kũrĩa Nyandarua kũrĩa maobitha borithi mwena wa Mĩrangi-inĩ Karau nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa ikuũ cia arũme erĩ arĩa mĩĩrĩ yao ĩkorirwo ĩtiganĩirio kĩhinga-inĩ mwena ũcio. Ndeto makĩria ciugĩte mĩĩrĩ ĩyo ĩkũnyagĩtio ihinga-inĩ ngũrani mita nini kuma mũkĩra-inĩ wa barabara. Kũrerĩkana erĩ acio makoretwo magĩethanwo nao thutha wa kũũrana njĩra ĩrĩ na kĩriga. Mĩĩrĩ yao ĩthamĩirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa JM, andũ a bamĩrĩ ciao makĩenda ageri ngero ĩyo mahĩtanwo nao. Patrice Mbili arĩ na ũhoro ũyũ wake. Thirikari ĩgucia thogithi mangĩkĩremwo rĩ nĩ tũkuoya hatua moko-inĩ. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũũra rĩa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa mĩĩrĩ ya arũme erĩ gũkorwo ĩna ndihio na ĩmĩte gĩthaka-inĩ, gũkũ aikari makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari kũmahe ũgitĩri na gwĩka ũthuthuria bara nginya na kũmenya nĩ amekĩte gĩko gĩkĩ kĩũru kĩ magegania kĩa ũnyamũ. Makĩaria na Inoro, aikari aya a itũũra rĩa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau nĩ maugĩte atĩ arũme aya erĩ na arĩa maramenyekana makoretwo magĩte kwa kahinda, na rĩrĩa monekire makorirwo marĩ akuũ kũndũ mwanya mwanya na mĩĩrĩ yao ĩmĩte gĩthaka-inĩ na ihũire nguraro. Njĩtagwo Peter wa Ngiriconi gwitũ Mĩrangi-inĩ gwa Kĩongo. Nĩ makĩte mũno tondũ gũkũ andũ nĩ moragirwo mũno. Ira tũrakora mwangi wake manyemũrage haha Rebeka. Ũmũthĩ gwa Kasibure twakora Kasibure mũtemaga mũno. Nĩ tũrarigwo ũrĩa tũgwĩka. Rĩu usalama gũkũ nĩ wagĩte mũno makĩria. Thirikari rĩ ĩha. In fact it is some few meters kuma harĩa mũndũ ũcio ekũragĩire. Na rĩu nĩ tũramaka mũno. Rĩu Maina wa Kanyuge rĩ oragĩtwo tu. Mimi naitwa Kanyutho, Dennis Kaleo Kanyutho. Tuna shida hapa Dodori, Nyandarua, Mĩrangi-inĩ. Kuna jamaa aliuliwa, sasa serikali mko wapi? Kuna kitengo ya serikali hatuna hapa Nyandarua. Waraifanyeni kitu, utauliwa. Mĩĩrĩ ya erĩ aya nĩ oirwo nĩ thigari cia ceceni ya borithi ya Mĩrangi-inĩ na gũtwarwo nyũmba ya kũiga akuũ thibitarĩ-inĩ nene ya JM Memorial mũciĩ-inĩ wa Olkalau, gũkũ thigari o ici cia Mĩrangi-inĩ cikĩambĩka ũthuthuria bara nginyo igũrũ wa ikuũ ciao. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ aikari thĩinĩ wa matũũra mwanya mwanya kaunti-inĩ ya Nyandarua
maraikara na haho iguru wa kuhithukagirwo ni aici a mahiũ na gukoraga ng'ombe na ng'ondu ciao cithenje na ciithorie nyama gũkũ nacio ciĩko cia ũici wa nyũmba kwa nyũmba cio cigĩthiĩ na mbere kwĩhĩrĩra. Ngĩripota Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Riboti ĩyo nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩ kũndũka na matemo wona ciahanda thaa 11 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a.